Nituragurire ngari ya muthuri uyu na we ni wotwonetie uhoro wa compassion ciiko cia tha. Ngari yo ndi na insurance kuma Mombasa ndirakomborire KD niguo ikinya haha ndi na insurance niguo ikirwo ni wa matangi. Hey, si imepatikana ndiye ndikuga gavana ni agoka tondu gavana confirm rocine meciria makwa maria gwiciritie ithui ashirika JCM to tap that anointing twikire muthuri o insurance tondu irabatara kindu 150 ya mwaka mugima no tondu our bishop niga gavana ni agwikira insurance iyo reke iture gavana itone to ni agwika uguo uririkane gavana witu muthuri uyu hamwe na ciana ciake. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. One guo Ngai ekaga. One guo Ngai ekaga. Kuri aria maremwehokaga. Amejibu maombi. Amejibu maombi. Amejibu maombi. Amejibu maombi yetu, amejibu maombi, amejibu maombi, na kuabudu Bwana. Ule kende mwire kamwira thiete Mombasa na gwa kanitha wa online nyona koretwo wera mzee through Pastor Frank tondu magurire ngari ya online mana mwite ni tondu ogwiraga gavana muthuri uyu akoragwo na cancer na naona ciana ciake uri ihana na kuma JCM maisha make ni macenjetie ona na cancer turetikia compassion ya kumwakira nyumba ya kumugurira kiaya na kumwakira agurirwo ngari ni ekuhona thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo turakorwo tugitikia through kanitha witu wa one urotogoragio ni Pastor Frank na our chairman ndamuona muthe ni imire Iraq John ni marandikire muthuri uyu every month ni mari muheaga wira kanitha ria one ni maramondekire ta ndereba wao reke tore kanitha witu wa one ni ruhiru wega koguo muthuri uyu otoria bishop atwiraga nditweheria mundu umwe irima ira ucio ngi ni wera ucio. Karibu sana wa bishop. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. Can you see what the Lord has done? Can you see what the Lord has done? See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? See what the Lord has done. The blessing that we waited for. What we waited for has come to pass. Can you see what the Lord has done? Bwana asifiwe. You know, sometimes God amazes his people. And what God has done today is unexplainable. I remember when Mr. Njoroge came to this church. Mr. Njoroge ayoka kanitha uyu oka kundigira family yake. Rĩrĩa twacemanirie na Mr. Njoroge ni okite kundigira family yake na nikio igwaga njuririe kiuria umuthi ingikua ciana ciakwa ingitigwo ku. And I want to thank God
umuthi nie ona ngia kuhunjia ringi, at least a life has totally changed. Rĩrĩa Mr. Njoroge anjũririe ũguo ndaugire ona tũtakĩte kanitha hĩndĩ ĩyo, and I want to say this, kanitha ũyũ tũrawakire tũwakĩte na mweri ũmwe rĩu ũguo hana, na tibia tũraigĩte hana, tũtirĩ tweka mũcango governor. Niĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩnderaga andũ a matekũmenya, ndĩramerire kanitha ĩno tũrahotire gwaka tondũ twakĩire Mr. Njoroge nyũmba. Ciana ici ciake ona itiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, they don't know. Mũthuri ũyũ governor akorwo na cancer, na tũrakenera Ngai tondũ kiumia kĩrĩa kĩrathirire ararũgamire haha araruta wĩira, aroiga kuma ngoro yake horere, arathire thibitarĩ anarerwo nĩ ndagĩtarĩ atigĩtie thikũ nini mũno atige kũnyua ndawa. Rĩu nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ niĩ ndĩ na magari ĩno no ĩtũme cancer yũme, na nĩkĩo ndauga ngari ĩno ĩrehwo. Why did I say that? Niĩ Njoroge nĩ anjĩrĩte athi Mombasa, ndĩramũria ira ũragĩrĩte ngari ĩrĩkũ tondũ nĩ ngari Njoroge endagia, aranjĩra aragĩrĩte V8. Niĩ ndĩragĩkira tondũ ti yakwa na ti nĩ ndĩrendagĩrio, no nĩ ndĩracokire ndĩreyũria kanitha-inĩ ndona ngari ĩna KD na ndĩragĩkira ndĩrauga no ngano mũcirika ũkĩrĩ mũrathime. I never knew. Inyuĩ nĩ mũĩ haha nĩ nderĩire mũthuri ũyũ ngari, wale walikuwa hapa, ngĩra Mr. Njoroge nĩ ngakũgũrĩra ngari twarĩkia gwaka, tondũ mũthuri ũyũ ndereba governor, mũthuri ũyũ nĩ ndereba wa matatũ, atwarithagia ngari cia kuma taũni gũthiĩ Ngũmba, na nĩgetha tũmũmenye nĩ athii endaga kũraga. Ngari ĩrũgamĩte bara gatagatĩ, onete nduma aninĩte ndawa, mbeca iria arĩ nacio onire ambe agũrĩre ciana ciake ndawa we aikare atarĩ, tondũ gwake kũrugagwo thaburi ithatũ, we arĩaga irio mũthemba tofauti, ciana ciake iria irio tofauti, nake mũtumia wake ũrĩa na ciana cia ingĩ nĩ marĩ ciana ingĩ igĩrĩ nao marĩaga irio tofauti. Ngĩmwĩra Mr. Njoroge nĩ gũkũgũrĩra ngari, no ngĩmwĩra hoera Ngai ndĩkie gwaka, next nĩwe. Na ngĩmwĩra nĩkĩo rĩrĩa ndagwakĩire mũciĩ wĩna gate ya ngari, tondũ nĩndendaga aume matatũ-inĩ agathiĩ na ngari teno akagũra waru kĩna ngobu na minji, na tondũ nĩ ararĩithia ngũkũ rĩu nĩ twateithirio nĩ mũcirika ũmwe witũ gũkũ na akĩanjia kũrĩma matumbĩ, rĩu nĩ arendagia matumbĩ macio na ngari ĩno. Nĩ twamweheririe gũkombora. Ciana ici ciake ikoragwo ciĩ ndwaru, ciana ici kũrĩa maikaraga tondũ maikaraga ngoroba ya gatatũ Mwiki nĩ marĩ na ihinda iritũ mũno, na rĩrĩa ndathire gwake Ngai akĩndeithia tũkĩona mbia, tũkĩhota kũmahe mbia cia thibitarĩ cia ndawa. Ngai aracoka aratũhotithia ta kanitha tũramũgũrĩra kĩea na tũramwakĩra nyũmba, tũramĩhingũrire mweri 12 nĩguo yarĩ birthday yake December, tũkĩmũhe ta kĩheo nyũmba ya 3 bedroom kũrĩa Mala. And now today ngari ĩrĩa nderire Njoroge yoka mbere, it is always good to have faith. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire ona mũngĩkaga wĩtĩkio kanitha ũyũ, hũthĩrai wĩtĩkio wa mũthuri ũyũ, wĩtĩkio mũhonetie cancer, wĩtĩkio agĩte mũciĩ atagũrĩte nena taitu, wĩtĩkio wa mũrehera ngari atagũrĩte agĩa logbook. That is now faith which I normally speak every Sunday here. Nĩngũhoya ihoya rĩmwe tu, mũtumia ũyũ weima nĩgetha atungate Njoroge, mũtumia ũyũ atũre nginya akaigananĩria matukũ, mũtumia ũyũ atũre nginya Ngai ndiũĩ. I don't know what we should pray for that woman. Ũgima ũcio wega wa mwĩrĩ amũhoya amũhe nginya family yake. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno.
I know a lot has been said about this church. A lot has been said about me. But I want to thank God for showing the world that He is together with me. Twambiriirie ngwataniro ya kuiguana na mwaka umwe muthiru. And in this church, Governor, we preach compassion. Tutiri undu tuhunjagia. Tuhunjagia kuiguana na kuheana, kurutana irima. And I want to thank you. Tondu ni tukuhiriirie muno. Ani njura njiraga shirika ni uriuka. Kanitha uyu urathomithia ciana 62. Ciana ciahetukite ikaga uteithio. Kamwe ni kahaha mucatha. Na ithu turaruithirie kanitha uyu. Ndetirwo mwana ucio agithi kwiyita. Areretwo ni cucu wao. Ari angi othe ni marua aria marathomaga nao. Mwana ucio ndateng'eri ndaumire ha ndatigire kanitha guku guthi na mbere. Ngithie ngimuoya mucatha ngimutwara kirua. Ngirugamirira expenses ciake ciothe. Na mwanake ucio makurua arakorire ena marks 376. Riu mwanake ucio Gatanga ni arathoma. Ciana iria tuthomithagia cia kaunti yaku cia Kiambu, mbeca sadaka ya kanitha uyu twina ciana makiria ma 40 kuma Githunguri guka nginya haha turi iria tuthomithagia kanitha uyu, na gutire mwana wina thire cukuru tugacemania nao magicoka mwaka uria ungi. Twina ciana 3 cia gwaku university. Si ni ukweli? Nikidanganyana museme ni uongo. Mwanake umwe ni wa Githunguri, ni wa gwaku haria fresha na hau Rugoko, etagwo Ian, second year. Ndamwire David ari na A minus ya 74 points. Susu wake mutwara welding tondai no hoti. Ndagitari mugima twamugirire ku. You can have your seats dekie orocio. Mwiretu ucio ngie college haha Nibs no waguku Gatong'ora. No ucio ngi wa Ruiru town Kabarak University. No the mathomithagio ni kanitha uyu. Na tutire twahoya ona MCU witu no akwire. Ndie ndamuhoya ona 10. No ni okaga kanitha uyu gututaithia. Ndie ndarugamio na MP wa Ruiru kamuhoya basari. Sadaka ya hawa watu imetosha kwa sababu iko katika mikono salama. Kanitha uyu urona governor, we gwiciria nowe muteti wa mbere ugututigira kindu ta kuma milioni 3. Tutire twahoya besha. Tutire tweka mucango. Sisi tumefanya mchango. Tukoragwo na WhatsApp group ya kanitha uyu. Ebu Hands of Compassion simameni. Kama uko group ya Hands of Compassion simameni. Andu acio rona governor makite kanitha uyu na muhothi wao na mbeca ciao. Every week tukoragwo na challenge. We are now around 1,000 in one group. Andu ayo rona last week iri rariho ni Dama mutumio no wari guest of honor. Toto shagaga wiki imwe na tukihota ku raise 978,000 kuma mushago wake. Mushago wa rita riri wiki ino ni nie ndirari guest of honor. Na tha isturaria nawe wiki iyo yothe yathira ni turahotire ku raise 2,242,000. Francis Wakuku ndiye kana athomire ako church leo ni wago waku na ni atengagirira county akoragwo disabled ni atengeraga na ngari ici na tha ici ni arathii Rwanda mahenya maya murari ni urari mugeni wa Friday and Saturday na kiarona 121,000 mugeni wa thiko igire. That is how we operate in this church. Rewi icio ici urona spaces ni icio icio. Riu mbeca icio turareizire ni cio igwaka icio ici ciothe. Tutekunogia shirika itu na tutekuinamirira muteti. Nigetha na inyuĩ muoka mugatwenda na mugatwika uguo. Tondu tutina munogia.
Praise the name of the Lord. Riu twarikia hau turenda gwikira kabro kanitha uyu na kigogona giki next week githondekwo kirwo cuma na tiles na migeka ikorwo gigithaka. Ngwendaga gukwira, we are in your county. We are serving God in truth and in spirit. No horo yo nwekeka wega muno woka hindi ya compassion irekeka ukionaga. Kanitha witu wina mwaka umwe na tikanitha nyingi cingia kila mushirika na cimugurire ngari pastor onake na mabataro. But I want to thank God. This is a great day. Era mundu ucio ngi ndukaigwe wiru. Murore wega mwire ndukaigwe wiru. Mwire kena ni kuona uguo. Mwire God is in the neighborhood. Mwire may you tap that anointing in Jesus name. Sema mwaka huu kama Mr. Njoroge ameendesha gari, hata mimi nitapata yangu. Mwambie I name it, I claim it, and I take it. Mwambie ninapokea yangu sasa. Mwambie kama Mr. Njoroge amepata gari, amepata nyumba bila kung'ang'ana, hata mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nenda tuhoere gari ino. Ndaigua wega muno. Yani tumefika hii level ya mtu kuchukua gari anapatia mtu na hasikii uchungu. May you reach to that level of anointing. Nenda Mr. Njoroge na mtumia wake moke haa. Devi utahando mtoto, kuja bibi ya Mr. Njoroge hapa. Ni udumu ejoi. Kanitha uyu ona tuongea kama uduma igi. This man is enough for our testimony. Na Mr. Njoroge ndakwirira ciugo ici. Ni ndakwirire ngari na dinamigura. Turone gwaka turaka. No ndakwira in your next journey hii kanisa itapelekana na wewe. Praise the name of the Lord. Na brotherhood mujiandae. Haria Mr. Njoroge guthi gwaka mala hakwendagiria indo. Twirutanirie muno turugame nake. Toni go connect Mr. Njoroge na kuria gwakwa Nyandarua. Agirage waru kuona karati na miji. Negetha hau ariendagiria na matumbe ma ngũkũ ciake akendagiria. Sasa officially Mr. Njoroge neuma matatu-ini. Huyu mzee hatachokeshwa tena katika matatu. Na nitukwenda gucokeria matatu industry ngatho citu cia mwanya muno nĩ ihinda rĩu mwaikarania na Mr. Njoroge. Ihinda rĩu mwamũkirĩrĩria na governor ngwire our matatu industry is changing. Matatu industry nĩo matũire macangĩte mbeca cia kũheo ndawa cia kũgũrĩra ũyũ irio. Ũyũ rĩ mwathire thibitarĩ agĩkorwo ũyũ ũrĩrĩ ũyũ athire akĩmũria ciana ikũrĩa kĩhwainĩ ũyũ e thibitarĩ. Matatu iracanganaga mbeca ikahe ũyũ akagũra ndawa akagũra irio. Matatu cia raini ya Ngũmba mwĩrwo Reverend Ben auga mũrathimwo. Na nĩ tũrĩ mahe service moke mathome na ithuĩ ya kuganĩra ũhoro na Mr. Njoroge. Tondũ rĩu ũyũ nĩ athiĩ level ĩngĩ. Praise the name of the Lord. Nataka Njoroge apatie microphone watusalimie. Macokerie mutumia ũcio ũratũgũrĩire ngari ngatho. Kuma hau tũgũikũrũka haha tũrathime ngari yao. Halafu nikurudishie uendelee. Mr. Engineer Mukuha mũgũkirĩrĩria nĩ ngũmũrathimĩra ngari twarĩkia service. Nĩngũthiĩ harĩa ndĩcirathime wega. Arĩa mauma na ngari njerũ kũrĩa nja twambe twamũkĩre gĩkĩ nĩ kĩama.
Praise the name of the Lord. Kya majikurukira, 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 kya majikurukira. Njoroge wa keyboard ndirenda tukirathima ngari ino utwikire rwimbo rwa karo rwa rwetagwo Baba ndungata yaku nĩ ngenu. Praise the name of the Lord. Tukuina rwimbo ru tukirathima ngari ino ati Baba kanua gakwa nĩ kariugaga ndungata yaku nĩ ngenu. Karibu. Praise God Church. Naitwa Alvina Mombi. Nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nakosa words za kusema. Nikikuja hapa nilikuwa nimeisha kabisa. Vile tu Reverend aliingia kwangu maisha yangu ikaanza kubadilika. Sikuwa na kesho. Nilikuwa naangalia watoto wangu. Nashangaa tutatokezea wapi? Baba yao ndiye mgonjwa, hatuna mbele wala nyuma. Lakini upendo yenu niwotete ngoro ĩno yakwa wendo wanyu. Ngai atũre amũrathimĩte. Nikinya gari kama hii sikuwa natarajia. Lakini mimi nakosa tu maneno ya kusema. Mwenye ameleta hii gari, mtumia ucio Ngai atũre amũrathimĩte. Na kĩrĩa gĩothe arahoya Ngai ahingie mabataro ma ngoro yake. Ona inyuĩ Ngai atũre amũrathimĩte. Ngai atũre amũrathimĩte. Ona mũthĩ we mũndũ kiraga akanjikĩria 200 akanjĩra thiĩ ũgũre pampa kana ũgũrĩre ciana icio matunda. Ngai atũre amũrathimĩte. Mũndũ wothe wanatambũrũkia guoko igũrũ rĩa family ĩno, mũndũ wothe wanahinga maitho akauga kiugo igũrũ rĩa family ĩno, Ngai atũre amũrathimĩte. Ũguo no ingĩmũhoera. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ ona moigua kĩaria nĩ moigua ndĩna hinya rĩu. Ti rĩrĩa ndĩrageragia kwaria ngaremwo nĩ kũruta ciugo, tondũ compassionate nĩ ĩrutĩte wĩra thĩinĩ wakwa ĩkanjĩkĩra hinya nginya ngagĩa na hinya wa kwaria. Ũguo mũrona ndũgamĩte tiguo ndarũgamaga kwĩ hĩndĩ itangĩarũgamire na magũrũ njagĩte hinya. No kuma hĩndĩ ndaingĩrire kanitha ũyũ nginya ona gũthiĩ nĩ thiaga, ona matumbĩ ndehaga nguĩte na kĩande harĩa, na tene ndingĩaigĩrĩire kĩndũ kĩande. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩ ndĩna gĩkeno mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ nĩ nyonete Ngai wa kanitha ũyũ nĩ ekĩte ũndũ igũrũ rĩakwa. O ũrĩa kanitha ũyũ ũrakũra noguo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩranjikũrũkĩra. O ũrĩa kanitha ũrarama noguo kĩrathimo kĩa Ngai kĩranjikũrũkĩra. Niĩ ngakiuga Ngai ũcio atũre, na Ngai wa Reverend Ben atũre, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie na Reverend Ben nĩguo mũtũrĩre wakwa wagarũrũkire. Nĩguo ndahotire kwĩgũrĩra ndawa cia gũthondeka mwĩrĩ wakwa, ngĩhota kũgũra ndawa cia kũrora ciana ici, ngĩhota kũgũra ndawa kũgĩa na mbeca cia kumagaraga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ handũ. Ngoiga Reverend Ben ũrathimwo mũno nĩ Ngai, Ngai agwĩke wega na akũrathima mũno, na matukũ maku mothe marĩa ũgũtũũra Ngai atũre akũrũmagĩrĩra na gwĩkaga wega. Ndakanariganĩrwo nĩwe ndagĩka oro na ĩmwe, tondũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa twahingũraga nyũmba, Reverend Ben nĩanjĩrire njĩre andũ acio arĩa mokĩte ũrĩa ingĩenda, na nĩ ndamerire marathimwo mũno nĩ ũndũ wa kũnjakĩra nyũmba, tondũ gũtirĩ ona nduru ndarutire, nĩ mbeca cia mĩhuko yanyu ciarutire wĩra ũcio. Na ngiuga kiugo kĩa mũico, ona inyuĩ Ngai amũhe nyũmba arĩa mũkomboraga nĩgetha mũgĩe na nyũmba cianyu. Nĩ ndacokire ngĩrĩkia na kiugo kĩngĩ ngiuga na mũheo ngari mũndũ ũtarĩ na ngari, na ngĩcoka ngiuga ona niĩ heo, na nĩyo nĩ yakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩtĩkio ũrĩa wĩ ngoro yakwa nĩ wĩtĩkio mũrũmu, nĩ hoyaga na ngetĩkia Ngai nĩ aiguaga mahoya makwa.
Juga tu mũrathimo mũno na Christine Ngai amũrathime harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera amwĩke maũndũ manene. Aranjĩrire athiaga magũrũ, arutaga wĩra Amerika na athiaga magũrũ kũrĩa arathiĩ, okorwo nĩ handũ haraihu akoya Uber. Na ndĩroiga nake Ngai akũhe ngari Christine kũu ũrĩ ũthiage na ngari ona harĩa ũrenda gũthiĩ, na maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matuĩke ma kũnyitanĩra tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Mwathani amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen. Nataka tuende pale chini tubariki gari. Siana nitigo o hau. Tuende pale chini tubariki hili gari. Amen. Karo tarikia kuhoya uke hau tuine rwimbo ruu ndungata ya Ngai nĩ ngenu. This is what the Lord can do. What God cannot do does not exist and will never come. Amen. Mutigecoka no basi riu gavana kanitha wikaraga uguo ona eno na warira tunakatanga vitunguu hivyo guku guturaga uguo ni undu wa tha cia Ngai. Kaha mutumia wa Mr. Njoroge tiga kurira ukiriririe muthuri uyu miaka iyo yothe ni Ngai urakuriha. Mutumia uyu gavana rĩrĩa ndathire gwake ciana irio rona haria nigetha ciũke nyũmba ciambatagia na mikanda na gutire mundu wa mukuhagĩrĩria broti etagwo nyina wa cionje. Ndĩratũmĩirwo mbica na nĩ mũi mwanake ũrĩa wake ndarathiaga ũrĩa ũnyitĩrĩirwo hau hakua anatembea na ndagĩtarĩ akiuga nĩ riũa rĩtũmaga tondũ ũyũ ndacirutaga nja kuma tũmakĩre kwao tondũ maigagwo nja na wheelchair. Ũrĩa nĩ arokĩrĩirie wheelchair rĩu nĩ aretwara. Na sijui kama hiyo video Njoroge tuko nayo. Hiyo video yule kijana akitembea haha turakoragwo na wheelchair igĩrĩ kuma rĩrĩa mahotire ku access riũa ũrĩa ũmwe rĩu ndarathi na wheelchair. Hebu msimamishe ule waone anatembea. Hebu huyo asimame. Hebu tembea na yeye hapo. Ndamwĩrire niĩ ndikaringa ciama cia maĩ na ihato. No Ngai through compassion Ngai nĩ arĩringaga kĩama. Hebu nataka David tembea na yeye pole pole pale. Huyu anaturaga wheelchair ine governor. He is now walking on his own. Osio ni aretwara Osio aragethi Osio. Huyo anatembea peke yake. Aliamkia wheelchair Osio. Afatara go riũa rĩa Ngai. No riũa rĩkaga tondũ maikaraga third floor na kũmũruta thĩ ũkũmũcokia atĩa. Rĩu thaa ici mwanake ũcio governor na nĩ araruire. Nderire Mr. Njoroge ndakwĩrire utige kumaka Mwathani nĩ aroka gũkũ. Ndakwĩrire utige kumaka Mwathani nĩ aroka gũkũ rathima. Ndakwĩrire utige kumaka Mwathani nĩ aroka gũkũ rathima. Kuja hapa mshike gari yenu ili tuiombe. Halafu na nyinyi kanisa muelekeze baraka hapa. Na ukiweza kufunua kinywa chako ambia Mungu Christine aishi muda mrefu. Iragai Christine ature ginya kaigania. Iragai Christine ndakana semania na thina, ndakana semania na ruo. God we thank you. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gutire kindu tangiheana rĩrĩa andũ makwĩhoka. Gutire kindu tangiheana rĩrĩa andũ magwĩtĩkia. Ngai Mr. Njoroge rĩrĩa arwarire mũrimũ wa cancer we onire gũthira gwake. No we wonire harĩ kwambanĩria na kĩama gĩake. Ngai witũ tarora gũgwĩhoka na gũgwĩtĩkia ũrĩa gwĩkĩte. Tuhunjagia tukoiga wĩtĩkio nĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩa matarĩ ho matonekaga no meho. Na rĩu ũmũthĩ nĩ wonereria kanitha waku ũrĩa tuhunjagia ũhoro wa wĩtĩkio. Ngai nĩ wĩtĩkio watũma mũndũ ũtarĩ mbeca agĩe ngari. Nĩ wĩtĩkio watũma mũndũ ũtarĩ wĩra wĩ mũcara mũnene agĩe ngari.
nĩ wĩtĩkio watũma mũndũ tarĩ kĩene agĩe ngari. Ngai nĩ twathaithanĩrĩra ngoro ya Christine mairũ nyingĩ mũno kuma harĩa bũrũri ũyũ ũkoragwo. Ngai twathaithanĩra ngoro ya mũtumia ũcio na twaiga ciugo ici. Arahoire ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ. Indo icio irotũrania nake nginya koigania. Indo icio iromwĩhumba ta nguo. Indo icio iromwĩhumba mwĩrĩ wake wothe atwaranage nacio. Nĩ agĩe na thayũ bũrũri wa ũgeni. Nĩ atonge bũrũri wa ũgeni. Nĩ agĩe gĩkeno bũrũri wa ũgeni. Ngai ndũkana mũtiganĩrie. Nayo ngari ĩno yoka moko-inĩ ma Njoroge. Ndĩnoga kũmunanga ciĩga ciake cia mwĩrĩ. Ndĩnoga kũmũraga kana kũmũtwara cira-inĩ. Ĩno nĩ twamĩamũra ũmũthĩ tondũ nĩ tũĩ ngari icio na mabũrũri mamwe ituragĩrwo ndũĩkaine na ndũgocagwo. Korwo he maũndũ manario kana magongona makarutwo thĩinĩ wayo nĩ twamĩamũrania namo. Ngai twaria atĩ ngari ĩno nĩ nyamũre na nĩ ndathimĩre moko make. Nĩ thiage kũrĩa arenda na ĩkaigua ũrĩa aroiga. Ĩno nĩ ĩrehage ũgooci ũthamaki-inĩ waku. Angĩkoimagara kũrĩmĩra ciana ciake ũkareka agacoka na thayũ. Angĩgakua kĩndũ nĩgetha arehe endie gĩtikana mũrũgamia igoti-inĩ. Ĩkĩra moko make hinya rĩu. Ihoya ritũ no rĩmwe nĩ tondũ wa ngari ĩno mũhonie kaimana. Nĩ tondũ wa ngari ĩno ita mũrimũ wothe kuma mwĩrĩ-inĩ wake wĩitĩke thĩ. Mĩkiha yake Mwathani ĩroaga gũkua rĩngĩ ndwari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyama ciake ciroaũkwo nĩ ndwari ĩno etũire mũgiĩte. Ngai wa matu-inĩ ũroringa kĩama. Ũrĩa ũraringire kĩama mwana wake arokĩrĩria wheelchair aranjia gwĩtwara. Ngai ringa kĩngĩ tondũ ndũrĩkĩtie na family ĩno. Thank you Father. No twage ciugo. No tũkũhoya ũhithe ngari ĩno kũrĩa ũhithaga indo iria ciaku njega. Ndĩkanonwo nĩ maitho marĩa maiyaga kĩndũ kĩa mũndũ. Ona ndĩkanonwo nĩ oragani na andũ arĩa matendaga kĩndũ kĩa mũndũ kĩgacĩre. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Caro. Muthegi waku no
shigete befanya koro yakwa akinya ukaiguaga kenda ya igoro ya madena rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ kenu. Cia kwa kwĩhokete na ndũrĩ waga kũthikĩrĩra kĩndũ akinya ũkaiguaga kĩnda ya igũrũ rĩa mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Yes. Thank you so much. Pigia Karo makofi mazuri. Thank you so much our bishop. Our governor omothe nĩ ũgwĩtĩkĩra nĩ tũgũhe maũndũ tũkweheria nĩguo tũteng'erie maũndũ na ihenya na ihenya. My bishop. Oh, safi, sina ndũng'ũ. Okay. Amen. Ndĩrenda kũneana safici officially na nĩkĩo ndauga ciana ciake ciĩkĩrwo ũrĩa arĩcikua mayũka kanitha. Praise the name of the Lord. Ukamesta Njoroge na mutumia waku arĩa hatigarĩte ngari ĩyo Njoroge nĩ agũteithĩrĩria gwĩkĩra aram na maũndũ macio mangĩ ũkahaha ndĩmũnengere safici for the first time ũtwarithie ngari yaku. Amen. Na Njoroge Ngai akũrathime nĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Christine Ngai arokũmenyerera wĩ USA arokũgitagĩra, and thank you for bringing tears of joy in our church. Amen. Okorwo ndunarĩra ũmũthĩ we na gĩkwa mũmbirwo na tĩri ũmwe. And now by the grace of God I hand over these keys to Mr. and Mrs. Njoroge for the grace of the Lord. Thiei mũgathũkũme na mũthereme. Thiĩ ũrute ngari nja, family yaku nĩ ĩgũcokio. Tupige makofi tushangilie Yesu mpaka atakapofika. Ngai nĩ akũmaga thĩna hakaukia kĩnyararo kuona tũyũ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna gĩkũranũragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wakĩa na mũhonia wa mũthĩ. Shangilia useme Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna mũndũ tarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa matano kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩ arĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũgĩthomotanĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira. Sema kwa sauti Ngai nĩ akũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna. Pigia Yesu makofi. Igwe. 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 Igwe.
Amen.